ndira Ngai ni thengio maita maingi nginya ngahotwo ni wendo ngaigua nginya kurira ni kuhotwo ni wendo wa Ngai mbere na wendo wa president wakwa ni undu uguo anduga muthenya wa umuthi ndairaga no undu munini no Ngai ni autwite undu munene ngara Ngai tu ni arathite ati muthenya wa mithenya tugacemana na president wakwa itora ngiukira ndio kundu tugacemana na president wakwa uguo ni ngeneire Ngai muno na akenda president muno ni undu uguo anjikite Ngai amurathime na muhe maica maingi ni tondu na gutwara tutwaritithitie wega ni ndaigua tu ngihotwo ni wendo ngaigua tu ngihotwo ni wendo wa Ngai ni tondu to uguo gucemana na president to uguo Ngai ni amenyete gitumi kia undu wothe ni tondu ndaumenya no Ngai ni amenyete tu uguo ndirenda ngatho ciakwa icokire president erwo ni thengio na Ngai amuhe maica maingi na Ngai amuhe utungata uguo atutungata athie na mbere gututungata ni ndakenera Ngai ni undu wa undu ucio tutinamukira undu ucio o uguo twamukira thiini wa uriku wa ngoro citu tuona ati to uguo guturira Ngai ni kindu kiri bata ni tondu uyu to uguo ni uhoti wa Ngai Ngai arathime president witu na mutware kuria guothe ekwenda gutukinyia Ngai amurathime na mwike maundu mega ni gucokeria Ngai wakwa ngatho ria keri ni gucokeria muthamaki ngatho na nyumba yake na Ngai uri uturaga muoyo aromarathima na maturie wega-ini na kiria mari hoyaga kwi Ngai tondu gutiri mundu tahoyaga kindu kwi Ngai makaheo na magitagirwo mirimu ya mithemba yothe twatumwo tuke haha nigetha turehe kiheo na kiheo kiria president witu ahe family ino ni ng'ombe 2 ni ng'ombe ciena mahu uguo ni kuga kahinda gatari harame ukorwo na ng'ombe 4 ni ng'ombe igukorwo igikamwo ndagitari ni atwira ati ni iri hotaga kuruta iria makiria ma lita 55 o ng'ombe uguo ni kuga kindu lita cigana 70 oikama na gakena muno ndita mubunge wa itura riri tondu ndikuga family ino maisha mao ni macenjia na juga turi ashikenu muno ithwe turi thirikari-ini na tukoretwo tugisupport thirikari na ndirakena ni tondu president hindi yo auraga ari guku ni miradi aroraga ya iria thirikari yake iraruta